Kuri muthaki wa Gonya ona kana shabiki wa muthako uyu ari kuigua kiugo rugby mwena wa Nakuru kiria kimukaga meciria-ini ni kiharo kia Nakuru Athletic Club kana NAC. Ni kiharo kiri gicigo kia ubunge kia Nakuru ya irathiro barabara-ini ya Uginga Odinga. Kiharo giki gikoretwo kiri rungu rwa utongoria wa members na aria maramataga mitumirire yakio kuma riria giathondekirwo mwaka-ini wa 1926. Ni members club, ni club kia members no kikaine muno na muthako wa rugby uria kahinda gaka woete gumo muno na timu iria thakagira gukwetagwo Nakuru Top Fly Rugby Football Club niyo yaihire gikombe gia Kenya Cup guku kuma Nairobi mo hinda ya mbere kuma 2014 gikombe kiu gitiokete jana Nairobi riki giokire guku ria mbere kuma hindio. Amwe a ngothi ici ni ta mutigaire Francisco Prince Ru na uria beteka cia 7 aside citanitio nake ageni ta Michael Kombe uria wiriga kuhuruka oro hamwe na ngothi ya ihinda riri Victor Oyo gatagatika angi aingi. Ndirango wa githiji ni aratarire mitaratara ya gubanga beteka citiganite na uria monganagia kigina. Tũkorwo tũrĩ gatagate ga tauni na tũgakorwo tũrĩ hakuhĩ na andũ ni tũkoretwo tũrĩ ta kiharo ngigita field of choice hari andu aria marenda kurehe promotion events. Thengia ya ngumo nene kuri muritu magomeire urugamiriri wa kiharo giki. Challenges iria twina cio muno mbere ni cia security related tondu ugiriro ria twina ruo miaka yothe ni rwa bao na rugiriro rwa bao ni rugiriro ngivunjika raithi koguo ni riria twina events icio gukuri kambuni iria cirehaga na ona kirabu kio Kenya ni tufocagwo ni turumagira mbeca nyingi muno hari gwikira security. Thiini wa maya mothe Ndirango ari na mwihoko ati ngumo ya kiharo giki ni guthii na mbere na kumbatira na guthii na mbere gukorwo kiri kia uteithio munene hari muingi wa Nakuru. In line with the policy ya Nakuru ya guthondeka town ino to set status igenda ku appeal to the county government especially maicirio horo wa kiharo giki muno ono giki ni kiharo gikiteithiria ginya mathako-ini maria marenda ku host ni uthaka na riri wa mathako county ya Nakuru. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV iria kwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.